Nginya riu aria macoketie maratathi mao kuri commission ya ithurano ya IBC ne anana, amwe yao makirirukia federa cia ciama na angi makirugamia kiumbe matari na ciama. Ogwakia umwe wao araumira ethaite na ucamba na mĩario ya kuiguithia andu a Kiambaa ati niwe mwagiriru kuna kuheo wira, mawatho na mitaratara ya kugiririria gutamba kwa murimu wa COVID-19 ikirumirirwo kumwe na kungi ikioneka kuno. Mundu ona akamurugama independent na andu a Kiambaa maigua ucio niwe megucagura, reke mamucagure. Mundu akorarugamite na UDA, andu a Kiambaa maigua niwe mekwenda gucagura tondu ni mundu munini kana hena maundu maria aramerira angihota gutwarithia na mbere, reke amamucagure tondu wa kiama kiri, ti tondu wa kiama no ni tondu wa andu a individual. No turona turatindikiririo muno ati no nginya mũmbunge tondu rari wa kiama uria gucoka nyingine wa kiama no akorwo ndari na sela. Amwe maraingira mĩciĩ kwaraniria na aikia a kura guku na wangi makiguna jeshi na gukombora nduthi ciao niguo matinde magithiururuka matura ngurani. Kareri Njama wa kiama kia Jubilee, Njuguna wa Wanjiko wa kiama kia UDA, Ruse Wanjiru akirugama na kiama kia PNU, Richard Njoroge nake ari na kiama kia National Development Party, Evans Gĩchia ari na kiama gia PPK, Kimani Gĩchino, Willy Kamau, David wa Munyinyi nao makirugama matari na ciama, othe makiuha aikia a kura 120,000 aria manyagarurukite wodi-ini ithano cia Kiambaa aricio Cianda, Karuri, Mucatha, Ndenderu na Kihara. Wanjiko wa Kiambaa ni atuite ki? Ni atuite matua, na matua ni kuga mundu uria marenda muno makiria ni Kareri Njama. Githurano kinyinyi gitanyitwo gukahuanĩka mweri 15 mweri wa Mũgwanja, gigitabanio hamwe na kia wodi ya Muguga o guku kaunti-ini ya Kiambu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Banana, Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.